githurano kiraio ni deep state na chairman wa deep state yo etagwo Karanja Kibicho. Githurano Francis gikithagio ni IEBC na kura staragero polling station na gotukiaririria ni mabataro ma IEBC ni mariko in terms of security, mabataro ma IEBC ni mariko niguo twibange in deployment na tutigathie kwiingiriria kundu tutoretio. Muiga marenda thigari 20 tukamahe 20, muiga marenda cia escort tukamahe thigari cia escort, muiga matirenda tugaikara tutaikumahe. Riu preparation iria twikaga tondu ni twikaga preparation tondu ta riu IEBC angakorwo ni arenda thigari 20 aramenya ate kana kwina cio angakorwo ni arenda thigari 150,000 aramenya ate kwina cio ithe to nginya atwire niguo na ithe twibange. Riu yo niyo itagwo the multi agency forum iri andu macemanagia othe niguo o mundu amenye mubira uyu ona akorwo ni IEBC tura support we wagiriro thakire mwena uriku. No ndirenda njuge atiriri tondu ndaigua uranjira ndina ndagika 10 he maundu maria tondu ndi kiririmbi macio no nginya tuge kuria tumite na niki gitumaga to behave ithui kwanza andu Mount Kenya uria to behave tukariganirwo ni maundu na ihenya uguo. Gwire atiriri twari 2017 na ndikwenda gucokera history iria koragwo beaten iria yambiriirie 1992 kana iyo ndikwenda gucokera, ndirenda gucokera ni ndi witness 2017 kwari na Black Monday kana iria cietagwo Machozi Monday nirameririkana. Guria atiriri Francis, ungeheo grupu ya andu milioni 8 mero maikare kando na andu milioni 6 mero maikare kando no makurane wote ni watu wengi, ni kweli? Kwari na dispute ya ithurano 2017 Raila akiuga ni yo githurano yari na 6.7 million votes round ya mbere, president yana 8.2 na gukigia dispute na gigicokerwo tiguo giacokerwo ni tuwe kuri andu nginya mathire gwicwea tiguo tondu andu acio 6.7 million ni andu wa Kenya, ti andu wa bururi ungi, ni andu wa Kenya na mena rights ta iria we nacio cia kuigua ni maiganira ni githurano kana matinaiganira na ndungi ma fault uge ni mareka uru tondu matiganire tondu yo ni right yao mari ya Kenya ya kuga tutinaiganira ni outcome na nikio gukorwo na magoti. Andu aya riria mathire nginya magwicwea we thirikari na njarie andu ha president ena njira nyingi muno cia go solve problem uya no athie anyite andu aya mathie gwicwea 6.7 million matarete kania nake amaikie jera twethe jera cia 6.7 million people no oke tuwe nginya gifaru haria maikarite mahuro rithathi makue kana no oke auge atiriri andu aya 6.7 marauga ate ekethikiririe uria marauga we takoro ari iratu-ini ciake ukikate ni kumathikiriria uge andu aya tondu ni a Kenya ta yangi marauga onao aya 8.2 aria 6.7 equal Kenyans ta 8.2 umathikiririe urie andu aria point yao niki na nikio nie njokageria ngatho tondu ni njui hindi yo twaguraga tear gas store our monthly expenditure ya ration ya thigari makihurana na andu aya 6.7 mataretikia na ni ya Kenya tawe nani twahuthagira 10 million cia kuhe thigari irio ration ni guithie operation today tear gas ni ku expire gira store today besa icio 10 million sithiaga kuruta wira wa gwaka police station wa gweka maundu ma development na ni tuonete tondu andu makorago me complacent riria mamenyera kiundu ta peace. Francis ndwirigite ukaigwa kundu kuraripuka bomu ate ya Al-Shabaab kana ukaigwa maundu maria matumaga tuture tutari toro magikeka maregaga gwikeka niki ni tondu president witu ni amenyire reke invest in security miaka iri ikarite twina 50 billion to invest ite
cia guthie ku improve security infrastructure kugurira thigari indo iria ciagero ihurane na kinai ungerora security riu ni yatwikire kindu kiagana nikio taiguaga mirupu kweyo ungetara mbeca iria icio tear gas machozi Tuesday kana ciare machozi Monday mbeca iria ciaruzago CBD ni andu kuhinga nduka andu gukorwo gutirio no mareka today ungethie nginya ni 24 economy CBD niguo tutikariganagirwo atiriri tukiuka kuhenio ni andu tondu andu ni mokaga gutuhenia muno ta riu ndiraiguire nie ni undu ndirakire mucemanio ucio president aigua kirero ke andu ni undu wa fertilizer era ikuru kaira ndiraigua andu anginya makiuga ni ithuĩ tureka ngoiga atiriri Francis na niguo ndrona ukioya guoko unjurie kiuria maybe njuge atiriri no nginya andu makorago me responsible na merute kwaragia uhoro wa ma tondu uguo niguo Ngai arenda na mundu mugima ageirwo aragia uhoro wa ma Francis rumu eno turi ndungiuga rumu thingo ithatũ iria njake wega ni ciaku no iria nyinamu ti yaku either ni ciaku ciothe kana ti ciaku ene guo tutikambie riri kwambia guthi kuhenia andu itu ati maundu maria meke mega ni gwakiro barabara ni gwikiriro thitima ni gwikiro ki macio ni makwa no maria matarathi wega macio ti makwa uguo ni guikaraga wi mundu ureka deceitful person na Ngai ni ararega uguo riu koguo twagirwo tuikare tugie atiriri tugithi gwitie kura turetagia kura ni undu turenda gwika atia turetie kura tondu turenda gu serve Kenyans na tutinge serve Kenyans na kumahenia maheni maya turahenio Francis makarehe revolution bururi uyu tondu riria wera andu atiriri inyue anake ni inyu mugoka gwa kathirikari mwanake uria ne agoka atuike PS wa interior na ndale degree na ni wera batarania riu mwanake uria hindi iri ugathurwo agoka kurwa agetia hakire wa mwereire na wa mwiragira ukimenyaga ni maheni riu siasa iria tuthiete tuthie siasa cia kwira no horo wama niguo ukiranira kiundu kiria ureranira gigakorwo ki realistic yes ndenda tuinuke dona wini adengelirie dona wini mwire atuhe mathaa ndina mathaa ono ngienda turare guku twire andu itu horo wama Francis kiuria ni riri ukanyitithania giki kuri andu marera president weherera kiharo andu monane tiga gu participate maundu ma githurano na watwika ona ne kuhuthira hinya wa thirikari ko influence maumirira ma githurano kiu kuri tondu wa ndenda nguria atiriri tondu woria kiuria direct umuthi kuria deputy president yathire gukuitwo ni ngari ikiritwo magutano ni thirikari ndukambie guhunjia mai ukinyuaga wine ni uhoro wa ma umuthi kwina thigari 200 cirangiire deputy president cirarihwo no hende guo tutige akorwo urenda gukorwo kwi fair ground ona we ndutigane na facility cia thirikari ukihuthire ciaku tondu ngari iria kuri urakoma irio uraria nginya nguo iria wikirite ugurire na mbia cia thirikari indo ciothe urahuthira nginya veturu iria ngari iria ukuwire thigari iria ikurangeire kindu giothe ni thirikari utigage gwika atiriri kuonia andu aria nio mareka uruwe wi mwega na wi equally guilty no turauga atiriri president ena right ya kuga atiriri nie tutionire Obama agika campaign nituonire agika niku ungekorwo we president na no wa imo your birthright ya go support mundu uri urenda turenda kuima president ni president first and foremost atari areto president ni mu Kenya tiguo nena preference president Francis nioi andu aria nioi Kebisho nioi Raila nioi Ruto nioi andu othe ni atu ithuothe gituo turenda kumuima right ya assessment niki na njuge atiriri hari hindi president wiga ndare arainuka ndekuinuka August president wiga ne kuinuka August no tweyuria atiriri Francis especially twiruriri tweyuria atiriri angekorwo na interest iriku akiinuka atutige thina-ini angekorwo na interest iriku atuikiri maine akiinuka interest yake no ria tuonetie ni ati arenda ruriri akirutiga rukorwo rwi family protected PS haha rungu wa office yaku ri njiguaga heka mondo he drawer ugusagio guo iyo tini urahuthira mbeca ku influence maumirira ma githurano akanjuge atiriri mbeca ndo andu maturaga miaka ya tene muno pesa cia thirikari expenditure ya thirikari ihitokagio ni parliament ona iria cietagwo confidential tondu ni cio njiguaga agacagua magitura maragia confidential tondu maturaga na hangover cia kanu iria maturaga nacio maturaga makuaga bia na marori
reu bia iria tukoragwo nacio cia portionagwo ni parliament iria aikaraga othe gutire mundu utakoragwo ku hinde ya budget mathimo ige atiriri budget item ino itago confidential niyo kana bia ici cingikorwo ciumaga ku stoimete budget ini nyonio budget item iria irehete bia cirahuthika na hatire transparency no riu tondu ni marenda kugia ka handu ha kwihitha no nginya uge kwi bia cirahuthirwo bia iria tuhuthagira Francis ni undu ni kuri vote item itago confidential na ndago challenge umuthi uthi urore confidential item ya Ministry of Interior koragwo ya bia cigana ni cigana ni cigana it will be about 20-30 million ithe ndiago challenge koragwo public document no riu tondu maturaga na hangover iria cia hinde ya gacagua hinde ya kanu riria maikaga maundu moru me madio maturaga na hangover iriku meciragia uguo no uguo guturaga riu tukoragwo andu transparent mbeca ciothe cihuthikaga cia thirikari is traceable and you can say BAC cia portion on parliament cikihitugithe tariu matirahitukirie iyo supplementary tu ndungihuthira bia outside haria mahitukirie ici ingi cierago cikoragwo ona ndicimenye ndicioe right PS reke tuinuke ndona wini ni aigira mathaa ni makira ni mandona ni makira kidogo ngoda gukuhenda kemo uge uhoro we no rudio na kaguko no reke nguhetu reke nguteithie kuna watho hani ndenda njuge atiriri na no weka wega tuna watho ithui tuli ruriri na ndiukire aha ndi ruriri ate ko represent ruriri no ndenda tuge atiriri tuli ruriri tucoke ndundu tweyuria atiriri ni ate turenda ni maundu mariku mabata turenda twikirwo ne thirikari iroka tondu uhoro wa mane ati ni gwakorwo na thirikari igakorwo kuo post election na thirikari yo igakorwo igituteithia ate niguo ithuĩ twirurire tuthie na mbere kutherema tuthie na mbere kuigua twi protected right PS thank you muno gucokeria ngatho nundu wa gukananga ni gugucaria ringi nigetha tuke twarangihe maundu maingi muno ingienda gukuria no ru mathani matutengeria nigetha riu tutigakiuna watha muno makiria reke turikirie hau tucemanie rucio rucine Inooro FM Eye of the Writer. In the meantime, mugia na kiumia kiega na Ngai amurathime. Asante. Asante. Kirerebe okireherwo ni JQuat Enterprises Limited. JQuat Enterprise riu ni marakwenderia miti ya matunda ya gikiro kia iguru ukogure makrofia ma hash makadamia mafafai passion mashugwa ma pixie maembe na matunda mithembe ingi mingi uhoro makiria hura 0735 978 255. Riu no wigwatire plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tuhurire thimu 0723 032 522 kana utume kiugo plot kuri 21404. Highs Properties Limited, a culture of trust. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy concentrate mwisho ukirihusu nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Golden Dreamland and Properties Limited welcomes you to our newest project. Ukawe gwatire broti thini wa Furaha Gardens de Nyuki, iliyo daika mirongo iri kuma na Nyuki Town, broti cia 50 by 100, ile kuhiririe Olpajeta Conservancy, na ni muguda muirige, wina beacons, na farafara ni demewega. Kuna broti ni omuthenya wa Jumamothi. Oho twina Matu Baraka Gardens Kithioko,